Nĩ barabara ĩkoragwo ĩrĩgĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ kuma mwena wa Laikipia, amwe ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie taũni ya Nanyuki ĩrĩa ĩrĩ Laikipia irathĩro na taũni ya Doldol ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Laikipia ya rũgongo. Kũringana na aikari a kandarathi ya gwaka barabara ĩno wega yaheanirwo tarĩki 3 mweri mũhĩtũku na gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ ngũrani monete barabara-inĩ ĩno, amu mĩhango ya waki ndĩrĩ yambĩrĩrio na thengia ya gũkorwo maabitha kuma rũhonge rwa KENHA nĩ makoretwo magĩkinya ihinda kwa ihinda. Ta mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo ĩranjagia gũthondekwo, no bado nĩwona mena ndĩrĩ bado ndĩrĩ ĩrathondekwo, no kũrĩmwo tũrona ĩkĩrĩmwo, no bado nĩwona tũtirĩ tũrona changes harĩ bara ĩno. Bara ĩno ti njega, marori ma mĩthanga matiumĩraga, ta rĩu harĩ rori iraire harĩa na ti wega kũrara mũndũ ararage barabara nĩ ũndũ wa thirikari na maũndũ maitũ magathũkaga. Onjoria arĩa makoragwo biacara-inĩ ya ũkui maugĩte marima mariku marĩa makoragwo barabara-inĩ ĩno makoretwo makĩmaritũhĩria mũtũrĩre tondũ barabara ĩno ĩrĩa merĩgĩrĩire ĩkoretwo ĩgĩthũkia ngari ciao hamwe na nduthi, arĩmi nao makongerera atĩ kumĩria magetha mao nĩ kũritũhĩte. Nĩ tũrathiĩ hathara mũno tũrĩ ahũthĩria bara ĩno nĩ ũndũ wa gũtũthũkĩria ngari mũno. Mara ngari nĩ twĩkire gũcenjia indo, nĩ tũratũtwara hathara biũ. Koguo no tũhoe mũno korwo no ĩsukumwo matũthondekere bara, no tũigue tũgĩkena. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na tũrĩma mũno, tũkarĩma mwena ũyũ na nona barabara ĩno nĩ ya makari maritũ, rĩu ngari nginya irathiĩ gwetanĩrĩra, tarĩ handũ hena kĩrĩa, tarĩ handũ hena ta mũndũ ũkinyangĩtwo mbere, tondũ no macini ĩmbe ĩrũgame ici ciambe cihĩtũke marima-inĩ macio, ona ciahĩtũka nĩgetha ici ingĩ ciĩke atĩa cihĩtũke, na rĩu kĩrore nginya mathaa. Jamu inakuanga mingi juu barabara ni mbaya, mangari msaide kwa banda yako bado yengine anakuja banda hiyo. Kwa hivyo barabara jaribieni sana barabara undu. Kuona nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩgererwo nĩ rori cia mĩrigo, aikari marauga nĩ harĩ bata wa gũtigĩrĩra mĩhango ya waki nĩ yatabanio na njĩra nginyanĩru nĩguo gwĩthema na thĩna ũyũ wa marima gũcokereria ta hau kabere. Tũrũmbũiyo ta kaunti iria ingĩ, ũngĩthiĩ Kiambu barabara nĩ njega, ũngĩthiĩ Mũmĩrũ barabara nĩ njega, no ĩno itũ ti njega ona hanini na nĩ ya thirikari nene KENHA. Ĩno nyonaga moka gũthima, mathima ngona rĩu ningĩ guoko karipea baada ya thikũ cigana ũna ũkona ningĩ marima macokire, na no igua nginya tuauga ũhoro wa marori maya kana marori maya magĩakĩrwo njĩra ya mokando, no maitiro kagoto kando ni mahiga nĩgetha njuga gĩkinya mahiga agĩkorwo nĩcio irakĩmomora. Ihoya rĩa aikari rĩu nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũingĩrĩra na ĩthuthurie nĩkĩ kĩracũngĩra waki ũyũ kahinda karĩa gũkĩra karĩa yabangĩirwo, amu marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na gũtara hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.